Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ rĩu tũrĩ o gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Shamba Dairy, tũkĩenda kwaria maingĩ megiĩ mbũri cia iria. Na rĩu ũngĩona ndĩ kũnyita gaka, ndũkae gwĩciria ũyũ nĩ karwĩmbo mũkũrinũ. Aca, ũyũ ti karwĩmbo ũrĩa witũ wa gũkũ Inooro. Ũyũ rĩu nĩ breed ya mbũri, na nĩyo ngwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Helen. Ũka ũndarĩrie atĩrĩrĩ, mbũri ĩno nĩ mũthemba ũrĩkũ, na nĩwona ũrĩa ĩkũhorera wega? Ta njĩra ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ah, mbũri ĩno nĩyo twĩtaga Saanen. Nĩguo. Andũ nĩ maconfusagwo nĩ na Saanen na Garagut. Ah, ĩĩ. Saanen, ũngĩrora Saanen, mĩromo yayo ĩkoragwo ya pink. Nĩ ĩkoragwo ya white, na no ĩkorwo silver white kana brown white. Ta ĩrĩa ĩ harĩa. Two, matũ mayo na gũkũ thĩinĩ warora ũguo rĩ, makoragwo ma pink na thĩinĩ. No Garagut ĩkoragwo na lips cia black. Wambe ũnũti ũguo. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ gwetha Saanen rĩ, ndũkaheo Garagut, ũkĩragwo nĩ sa Nĩ Saanen. Nĩ Saanen. Ah, Toggenburg cikoragwo cia grey. Grey, white stripes ũthiũ, na magũrũ makoragwo na white socks. Tugaga white socks, no magũrũ kuma maru gũcoka na thĩ nĩ white. Tũciĩtaga white socks. Na nĩ ikoragwo na earrings. Earrings nĩ matũ ma white. Nĩ wanyita? Koguo no nginya ũ differentiate marangi macio. But again, Toggenburg no yũke ĩ brownish, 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 lakini white stripes na white socks lazima zikue. Nĩ wanyita? Germany Alpine cikoragwo cia brown. Brown with the black face na white na stripes on the face. Na nĩ ĩkoragwo na stripes magũrũ mothe. Akorwo magũrũ ma mbere mena stripes cia black, hata nyuma the same. Ah, ĩĩ. Nĩ wanyita? Nĩ ndanyita. Na ĩ mũkururo, ĩtagwo mũkururo, kuma kĩongo nginya mũting'oe wa black. Sawa sawa. French Alpine na ĩkoragwo na blackberry na black socks. Na twĩna ĩmwe haha. Wow. Nĩ twahota gũcinyita wega rĩu. And then British Alpine is black in color. Nĩ ya black, ĩna white socks na earrings. Maĩ namo ndacũthĩrĩria ndona nĩ ta mũranengerana maĩ na ka na, na, na mathaa, gwakinya thaa fulani nĩ ciheo maĩ, cigacoka cikehererio. Nĩ kuga mbũri ndĩnyuaga maĩ kana hathiaga atĩa? Andũ aingĩ mugaga mbũri itinyuaga maĩ. Na rĩrĩa ũrahe mbũri ciaku maĩ, rĩrĩa ũracihe irio, mũkoragwo mũkĩ interact, nĩ mũnaongea. Nĩ wanyita, eh? That interaction ĩkoragwo ĩ very important ku all animals. Secondly, ũngĩrora mũharatĩ ũyũ rĩ, ũngĩiga maĩ haha, mangĩ ũige harĩa, ũmatige hau, mbũri nĩ ti ta ng'ombe, nĩ very interesting, nĩ ciendaga kũmenya, no ta mũndũ nĩ arenda kũmenya nĩ kĩĩ kĩ hau. Koguo egũka aikie mũningo haha, ũrĩa ũngĩ aikie mũningo, maite maĩ mũharatĩ. Marĩkia gũita maĩ mũharatĩ icio rĩ, irio icio ciĩ mũharatĩ nĩ kũnunga na itingĩrĩa rĩngĩ. Koguo icio cigũkorwo i waste. Again, rĩrĩa ũrahe mbũri maĩ rĩ, woka haha wahe, wona ũcio nĩ anyua, ũrĩa ndenanyua, nĩ ũkwĩyũria ũrĩa arega kũnyua maĩ nĩkĩ? Na tondũ nyuaga maĩ maita merĩ rĩ, angĩrega kũnyua maĩ rita rĩa kerĩ, again nĩ ũkwĩyũria kĩũria. No rĩrĩa woka wĩiga haha rĩ, ĩrĩa yanyua na ĩno ndĩnanyua rĩ, ũkũmenya atĩa ĩno ndĩnanyua? Koguo nĩ hena kamũtaratara ga kũmenya atĩrĩrĩ, gagũkorwo nĩ ta ũramenya nĩ atĩa gwathiĩ na mbere. Mbũri ĩno nĩ yanyua, ĩrĩa ndĩnanyua yarega kũnyua nĩkĩ? Koguo rĩrĩa mbũri yaga kũnyua maĩ rĩ, nĩ ĩgũ produce iria? Aca. Mbũri minimum ya maĩ marĩa yagĩrĩirwo nĩ kũnyua, it's 5 liters a day. Koguo mũndũ ũrĩa ũrahe maĩ ena accountability ya gwĩka. Ta tũtarĩrie tũkũhota atĩa kwĩgitĩra na inbreeding, na thĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo inbreeding? Wa mbere, no nginya ũmenye thenge ciaku ciumĩte kũ. No nginya ũkorwo na history. Inbreeding ĩngĩoka thĩinĩ wa herd yaku rĩ, wa mbere production ĩthiaga thĩ, quality ya mbũri ĩgacenjia nayo. Ũkona mbũri iranenehaga nĩ ciaga kũneneha, mbũri cikagoma, ũkona mbũri nĩ ĩkinyirie mwaka na ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ. Iria mbũri ĩrarutaga, ũkĩigua nyina yarutaga 3 liters, mwana araruta gĩkombe. That is the cause of inbreeding. Na nĩgetha ũhote ku avoid inbreeding, no nginya ũkorwo na record ya mbũri ciaku. Mbũri nĩ very interesting. Mbũri no ĩkorwo consistent from January to December with 3 liters. Koguo ũgũthiĩ na mbere kũmĩhe 1.5. Mbũri ĩrĩa ĩnyihagia iria nĩ ĩrĩa ĩna ihu. Nayo ĩna ihu nayo rĩ, the last month nĩ tũmĩkaga kĩndũ twĩtaga steaming up, tũkamĩongerera o kanini, tondũ maita maingĩ mbũri ici cikoragwo na twana twĩrĩ kana tũtatũ. Koguo rĩrĩa wamĩnyihĩria irio, that means wanyihĩria nginya ciana iria ĩkuĩte. Koguo mbũri ĩno rĩ, tũmĩheaga irio tera Ĩra ĩra ĩreka atĩa? Ĩta ĩra produce nĩgetha ĩhote gũbidi ciana na ĩhote gũthondeka iria. Ũngĩaga kũmĩka steaming up, nĩ ũgũkorwo na mathĩna ĩgĩthiĩ gũciara. Then hena mbũri iria sana sana, mbũri iria itarakamwo nacio, icio nacio nĩ ikoragwo na irio tofauti. Icio tũtiheaga silage na thenge. Thenge ndĩrabatara kũheo silage tondũ ndĩragĩkamwo, ĩtiguo? Koguo icio nacio rĩ, mahuti macio namo tũ prepareaga differently, mena matarĩ na a lot of protein. Nayo protein ũngĩrora, andũ nĩ mokaga gũkũ makanjũria atĩ nĩkĩ mbũri ici ciĩna mĩkamo mĩnene ũguo. Mbũri ĩ developaga mũkamo harĩa ũrekĩra steaming up na feeding yaku. Ũngĩnyihia protein, mũkamo ũrĩa ndũngĩkũra na nĩ ũkũbatara kũnenehia cells cia mũkamo nĩgetha ĩhote gũthondeka iria rĩingĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera mbũri ici cia iria mũno mũno, no nyende gũkorwo ngĩmĩmenya na tũhote kũrora ningĩ tũkũhota atĩa kũmĩgitĩra kumania na mĩrimũ ĩyo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩtũteng'eria nĩ ũndũ wa mbũri citũ. Mĩrimũ ĩrĩa sana sana ĩthumbũraga andũ a mbũri rĩ, wa mbere nĩ mastitis. Mastitis ya mbũri, kũmĩtreat it's more expensive gũkĩra ng'ombe, tondũ ndĩeheraga na nĩ ĩthiaga ĩka affect mũkamo, ũgaitĩka wathi, ũgaitĩka thĩ wothe, ũgaitĩka, mbũri ĩgatigwo ĩtarĩ na mũkamo. Kũ control that mastitis, wa mbere nĩ hygiene, tondũ mastitis ĩtuĩkaga nĩ mũrimũ wa hygiene. Hygiene ĩyo yaku ũkũ observe atĩa? Tauro ciaku iria ũrakama nacio ikorwo itheru. Once in a while ũgacigaga riũa-inĩ igacinwo nĩ riũa. Mũrimũ wa kerĩ ũrĩa ũthumbũraga arĩmi a mbũri mũno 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 nĩ kĩndũ twĩtaga enterotoxemia. Yũkaga harĩa ngwĩrire ũhoro wa change of feeds, na nĩkĩo twaririe ũhoro wa consistency in feeding. Ĩgacoka ĩkarehwo nĩ kĩndũ twĩtaga too much grain, na nĩkĩo ngwĩrire ũngĩoya dairy meal yaku 1.5 Ũmbĩrĩre harĩa. ũmĩhe rĩ, hau nĩ twathiĩ nĩ tũkũranwo na mbũri ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mĩnyoo. Mĩnyoo yayo rĩ, mĩnyoo no gũ control after every 3 months, ũkadeworm, na if possible ũgacenjia ndawa. Akorwo kĩmera gĩkĩ ũraheire Nilzan Plus, kĩu kĩngĩ he Endotip, kĩu kĩngĩ different, na nĩ ithiaga nginya na rangi. Na mũndũ ũrĩa wathondekire ndawa ici rĩ, nĩ amenyaga, tondũ nĩ amenyaga kwĩna cũcũ mũkũrũ wĩ gĩcagi ataramenya marĩtwa ma ndawa. Makĩheo color codes, kwĩ yellow, kwĩ white, gwĩ clear. Wahe this time yellow, next time after 3 months patia white, next month after 3 months he ĩno ĩngĩ clear. That way ũkũhota gũ control mĩnyoo yothe in the system ya mbũri. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ mũru naguo mũno ũcio nanga pneumonia, na pneumonia yũkaga either ndwakĩte nyũmba yaku wega kana kwĩna gĩko, ndũhatagĩra mbũri ciaku. Kũrĩ andũ matahatagĩra mbũri ciao kĩrĩa mbimbi iria cikaraga mweri mũgima nĩguo igathiĩ kũrutwo. Mbũri icio ĩrathiĩ ĩkĩgucagia kĩndũ twĩtaga ammonia, ĩkũgucia. Ũrĩigua mbũri ciaku itũraga na kĩmira, mbũri ciaku itũraga ing'orotaga, mbũri ciaku itũraga ihayaga, nĩ that ammonia. Nyitĩrĩra hau. Gũkũ he kũrĩa ngĩraga nyeki yakwa specifically, na gũkũ hihi nĩkuo ĩkũragĩria nyeki yake, na gũkũ rĩ, nĩgetha ĩgitĩre na mĩrimũ ĩyo rĩ, na ningĩ iria rĩake rĩ, atwaraga kũ? Tamenya wahutia mũtambo ũcio, ndeto ingĩ na ingĩ thaka ndũkũhota kũigua. Rĩu twathiĩ kũrĩa rĩu atwaraga nyeki na kũrĩa arutaga nyeki na iria, atwĩre kũrĩa ũtwaraga, ĩtiguo? Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka.